Magio mudino uduie Ugisera sera iguru riakwa Na mathina mokaru gendoini Utumaga ngere iguru riamo Ugisera sera iguru riakwa Na mathina mokaru gendoini Utumaga ngere iguru riamo Nike oto Yukukaga kuria mwothe kwenda Unyitete guoko nike oto Yukukaga kuria mwothe kwenda Ugisera sera iguru riakwa Na mathina mokaru gendoini Ava utumaga ngere iguru riamo Nigendaga muno muno niwe Maundu maria we utikaga Ona ningehota gutariria Amukira kumona ugoci Ona gitio ciothe ni ciaku Mwathani korwo ni niĩ tũragio Tũratũra makũgocaga Ukagatĩra wĩra-inĩ waguo Na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ tũragia Baba makũgocaga Ngai witũ Amukira kumona ugoci Ona gĩtĩo ciothe nĩ cia Baba Mwathani korwo nĩ niĩ tũragia Ngai witũ Ukagatĩra wĩra-inĩ Nani amũkĩra kumona Baba na gĩtĩo ciothe nĩ Ũiye Mwathani korwo nĩ niĩ tũragio Atũrata makũgocaga Ngai witũ Kwĩoya na iromo nĩgũgũthaitha Thũ ciakwa cianyona na ciaikatũria ngayũrũkagĩra igoite nĩ hatĩa Gũcoka wanirikanĩire kuga nĩwe Matheri wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku We ndũrĩ waro
roria uthiuna kungi koguo ndianatuika kiriga wariwe gucoka waririkaniire kuga ndiwe Imanueli wa Ngai niũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndĩ wega gucoka waririkaniire kuga ndĩ Imanueli wa Ngai niũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndĩ wega yakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩtaciro ande horiri wakwa oimire mĩtheko yaku yoimire andũ haha gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega waku nĩguo kotane wasigimana nĩũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte hara ngũgocagĩre rwaro Ngai witũ Ngai ndĩrakinyia thauti o Bwana asifiwe Rũcinĩ rwega tũkwanjĩrĩria service ya ũmũthĩ praise and worship mũtũtongoria na Isiraeli rĩrĩa makinyire Jordan Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga Ngai akĩra Joshua waiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgagĩtũmire mũrĩhande mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa gĩatũmirwo ngombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Ngai witũ arutwo monani megũthira magũngaire no kĩmendĩka kĩhoreria uona makũmbĩ horo ũcio kĩandĩkwo tũthoma guoko gwaku no kwa ũthĩkire na Daudi akĩũraga Goria ũkĩrũĩrĩra rũrĩrĩ noguo gũkĩandĩkwo tondũ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ĩni ũguo maũndũ marĩa wĩhotekagĩra nĩ kũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkana gwatĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgaciĩra Misiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciatumĩte thutha njĩra guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ
maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga wona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Jehova niwe ũgũtũma thũ ciakwa iria igũkĩrĩra ihũrwo mbere yaku igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre no rĩrĩ ikagĩra njĩra mũgwanja igĩkũrĩra. Itũhoe. Baba mwega na mũigua tha twakambĩrĩria kũrũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho tukiuga Ngai nĩ wagĩrĩire. Thengiũ Jehova tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ nĩgetha tũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tũkũgoce na tũkwambararie. Nĩ twagĩ gũtĩĩa na twanyiha mũthamaki mwega Ngai nĩgetha Jehova ithuĩ twage nawe wonekane kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ twahera mehia na meka mũthamaki mwega Ngai nĩgetha Jehova igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra rĩgũkinyĩra na mũnungo mwega wĩ matu-inĩ. Twĩna kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩa cũciani nĩ tweheana harĩ we mũthamaki mwega Ngai ũtuĩke kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro mũtũrũme kega. Nĩ twagĩ kwambararia Jehova Ngai na twarika presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega na twarĩkia twĩgũcokeria ngatho tuge nĩ wagĩrĩire. Jehova arĩa mokĩte maritũhĩirwo ma ũrĩa mũthamaki mwega Ngai arĩa mokĩte nĩgetha macemanie nawe Jehova reke makuone mũthenya wa ũmũthĩ na mathiĩ na wĩira mwerũ atĩ Jehova nĩ wĩkĩte na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Jekai ũguo okorwo nĩ ũranyona nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Erocio ngĩmũriganĩtie nake akũhe space tondũ kwĩna heho tũrute ikoi nĩgetha tũgoce Ngai. Augaga rĩa kĩgoco. Bwana asifiwe. Praise and worship. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Geithiai Mwathani akumio. God is good and all the time. Mũthĩ kwĩna heho nĩguo. Nĩũraigua heho? No ndĩrenda tũkĩrĩkia kĩgoco gĩkĩ. Nyina wa boyfriend ekorwo ĩrĩ thĩ, mũthuri wa igoti rĩgũkorwo thĩ, Job Kajake atige gũkorwo thĩ tondũ no nginya tũnine heho nĩguo service igĩkinya no rugarĩ. Bwana asifiwe. Salimia watu watatu ukiwaambia nĩndakena nĩgũkuona. Just tell somebody you are happy to see them in Jesus name. Ina mũndũ tu no akena nĩkũmuona, no akena nĩkũmuona, nĩndakena nĩgũkuona, nĩndakena nĩgũkuona. No nginya tũnine heho na twĩharĩrie kũrũgĩra Mwathani. Nyambatĩria kĩyo biũ. Nĩtũrĩa Ngai mũnene. Hallelujah. Virginia ndwĩre mũndũ atige ũguo, atige kũigua heho, neharĩrie kũrũga. Tondũ no nginya tũrũgĩre Mwathani, no nginya tũnine heho. Hallelujah. Mũthari ũka haha. Kuja hapa. Shadi kuja hapa. Joel kuja hapa. Ona ladies no maruge uka haha. Nduke haha. Muthi. Ndiraruga nyika. Grace. Niĩ ndiraruga nyika. Back up nipewe. Tupatie beat. Kila mtu rukia Yesu. Hoka kuruga, ni kuruga. Ongeza tempo kidogo, tempo kidogo, tempo kidogo. Weka mikono juu sasa. Yetorea Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Yetorea Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũcio nĩ ambarario. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũcio nĩ ambarario. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũcio nĩ arũgĩrwo. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũcio nĩ arũgĩrwo. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũcio tũmũgoce. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rũga nĩguo nine heho. Ngai ũcio nĩ ahotaga. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa
Ngai ũcio ndacenjagia. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩtũmũrũgĩre. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na niĩ ndĩ mũrata mwega ũnyendete. Jehova Ngai mũrata wakwa, nyanyuaga na ngaceragĩrwo, okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ ndĩngũgũkumia. Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita ĩkenanĩro, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, gĩũke kuuma na ũgacĩre ciaku. Ũguo. Na niĩ ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ. Mĩrimũ nyanyarirwo nĩ thĩna, Ang'aragu nyota. nege kwĩhumba, gwĩkaga kaũhoro kanyitĩka. Na niĩ ndĩngũgũkumia. Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita ĩkenanĩro, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, gĩũke kuuma na ũgacĩre ciaku. Twende, twende. Ũngĩaga kũrũgĩra Jesũ kũrũgĩra ũ. Na niĩ ndona thĩna thũ ciakwa igatheka. Ingĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ, Nawe ũmahumbagĩra tũnua twao, Jehova Ngai ũkanũmbũria. Na niĩ ndĩngũgũkumia. Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũita ĩkenanĩro, rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, gĩũke kuuma na ũgacĩre ciaku. Gĩthikĩrĩria inyuothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai. Mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũka, Na niĩ ndĩgũkirĩrĩria kũnyuũra andũ, Ruga. ũkaheo thamaki. nĩ gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Nĩnganengererio nĩ Mwathani, acokere nyũmba yanĩkĩre, ndũkirĩrĩria mĩnyamaro. Ruga, ruga, ruga. Ngai witũ. Kũu tũthiaga gũtirĩ maĩ no rĩu. Twakenanagĩra na macia, Mĩnyamaro itũ nĩkariganĩra, kũu no gĩkeno, haleluya. gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Nĩnganengererio nĩ Mwathani wa igũrũ, acokere nyũmba yanĩkĩre, ndũkirĩrĩria mĩnyamaro. Ngai nĩagakena cũthĩrĩria therũ. Amenyagĩra mũriũki wa tũhũ, ake Jesũ wake nĩacũthĩrĩria thĩ, amenya magetha nĩmainũka. Gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Nĩnganengererio nĩ Mwathani, Baba, acokere nyũmba yanĩkĩre, mũtwe ndũkirĩrĩria mĩnyamaro. Ruga, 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 ruga. Ruga, ruga. Twende. Ngai witũ. Tũrũgĩra atĩ.
akĩmenya ithweno akiuga tũthario gĩkĩrĩ na muoyo ĩkĩgoce rĩtwa rĩa Jehova gĩthũrwo nĩanyite maĩ anyamari ĩthiraka mahiga mahinda ĩgũkũgoca ũrĩ kwĩna mĩgũ ĩgũmenya wega tiganĩre irigũtũrĩre wakũ ngĩkaria ĩkũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wothe nĩũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa wamũkire akĩruta kũrĩ thĩinĩ na ekinĩrio ningĩ akĩeroho akĩonete ĩrire andũĩrĩire mwathani andũĩrĩire baracenega mageria akahotanĩra rugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumire na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai ĩthio cianũ egũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi waigire nĩ mwĩhoke ndagarũrũkaga waigire nĩ rorika na ningĩ omenya rũrahĩria na mũico ĩni nĩ andũĩrĩire mwathani andũĩrĩire agacenega mageria akahotanĩra rugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumire na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai tũrũgĩre Jesũ ĩthio arĩa kwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai ĩkũruta mwĩrĩ wakwa twĩke igongona rĩtheru na rĩrĩ muoyo icio nĩ cio kanua ciakwa harĩ ũmanu ĩni nĩ andũĩrĩire mwathani andũĩrĩire baracenega mageria akahotanĩra tugĩte nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie na Musa kĩrĩma igũrũ ĩni nĩ akũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenya wega wamwĩrire nĩwe ndũire kũnora tondũ ũtũũraga tondũ ũtũũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro Ngai witũ Ngai witũ ĩno igũrũ nĩ igathira ciũmbe ciothe iria cianagwo iyĩcega kana njũru nĩ citarĩirwo matu atorĩa riũa rĩaraga ndumekerero ngeri no taguo mũndũ akeherio hamwe na maũndũ make ũtũire ũtũire tũrĩa ũtũũraga ndĩrekeria kĩrĩgĩrĩro ũtũire ũtũire tũrĩa ũtũũraga reke ngakũrania nawe ruga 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 ĩkayaikagia mĩguu yake akauruja thũacirumenyama turume mbura ya mbere onama narame mwaki coka cia Ngai wakwa ikoneka aewa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa heaga kũrũma kwa ihenya ya kũgoma aewa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa heaga kũrũma kwa ihenya ngatenyera ndĩmoria ya kũgoma maorerio na nowe ũmakagĩria o mũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru nĩwe mboya ya megiri ndanagia nawe oyo wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngatenyera ndĩmoria ya kũgoma kũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna ũcio ũyũ koimĩra kũ
tutigaine andũ othe mangĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo ũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo Ngai nĩakũmaga thĩna nĩmondũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie nĩmondũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa agoka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 Tukimalizia Tuekaneria Gatagatĩ-inĩ karaika teya Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie Tuekaneria Gatagatĩ-inĩ karaika teya Mwathani Jesũ ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa agoka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ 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 hĩndĩ ĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio na rĩrĩa agoka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩkamũtũnga rĩera-inĩ Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga atĩa Karũgagwo matu-inĩ Karũgagwo matu-inĩ Ukarũgaga atĩa matu-inĩ Karũgagwo matu-inĩ Tukagocaga matu-inĩ Tukagocaga matu-inĩ Tukagocaga Karũgaga matu-inĩ Tukagocaga matu-inĩ Tugaceraga matu-inĩ Tugaceraga matu-inĩ Tugaceraga matu-inĩ matu-inĩ Tukageithania matu-inĩ matu-inĩ Tuĩmbanĩrie Tukarũgaga matu-inĩ Ukarũgaga atĩa matu-inĩ Tukahurũka Thutha wa mathĩna ma thĩ ĩno thutha wa mĩtangĩko ya thĩ ĩno thutha wa kũng'ang'ana gwa thĩ ĩno Mwathani no nginya agatũhe ũhurũko after kũgerio na kũrwara gũcambio na gũthinĩkanio Mwathani no nginya agatũma tũgĩe handũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩtheru haleluya thutha wa kũnyarirĩka mana gũthekererwo thutha wa kuona toto ciragia Ngai na nginya hagakũhe hagĩikaro handũ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu Tukahurũka matu-inĩ Tukahurũka matu-inĩ thĩna wa andũ a video na ashas ndiĩ kana makahurũka marũgamĩte kana igũrũ nĩ wakorwo na Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga matu-inĩ Tukarũgaga
Ngai Mathaithana mathaithana makoka maroboya Koine tuge Ojekete wega ndĩmũkenu kumana wacira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩmũ kumana wacira gũcokerera Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori Ngĩonaga arĩ mũndũ ũngĩndeithia Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ Ũngĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia Koine tuge Ũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu kumana wacira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana wacira gũcokerera Ũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu kumana wacira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana wacira gũcokerera ndĩmũkenu kumana wacira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana wacira gũcokerera nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu kumana wacira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana wacira Jehova nĩtwagũtĩaga tũka haha Ngai kuga nĩũtwĩkĩte wega Ngai na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Father, we want to honor you today. Jehova turauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe ũrorete mabata maitũ Ngai we nĩwe ũrorete ngoro citũ Jehova we nĩwe ũĩ ũriku wa marĩa tũragerera Ngai nĩtũraneana kũrĩ we Ngai we mwene hinya wothe tukiuga nĩ wagĩrĩire Ngai tukiuga ona marĩa matũremete Jehova nĩwe tũrehokera Ngai tukiuga ona kũrĩa twĩna ruo nĩ ũgũtũhonia Jehova nĩtweneana kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova nĩ tondũ we nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ Ngai nĩ tondũ we ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya Ngai ũgatũmenya ta kanitha Jehova ũgatũmenya ta bũrũri Father, we honor you, oh God. You are worthy, King of all the glory. Oh, let's go to Roe, Roana, come, Yaima, Neri, no, Yama, Rika. Madero, Yageko, Magabi, Yageko, Magabi, Yageko, no. Shiwane iliona Jesu ndiageni ilione la kamera onani kako
Jehova turahoyaga neba kame yaku turahoya Jehova iratuika ya gututheria Jehova nitwiririirie Ngai kuina rwimbo rwaku Jehova kugaga ati kuma tuona we know it is only your blood, King of all the glory. Nitwirira kame yaku no yatutheria Jehova nitutheria ta borori nitutheria ta andu Jehova tweneana kuriwe kihoti wa moho. Oh, Father, we need you, oh God. Jehovah, we need you, oh God. Oh. Thank you, Lord, for coming out, God. Thank you, Lord, for coming out, Jehovah. Thank you, Lord, for coming out, God. The Torah to be Jehovah. The Torah by you, and the correct hot you are more. To get the care to take a hot guy. Oh, Father, we need it. Father, we need it. Yes, Lord, we need you, oh God. In the name of Jesus, oh God. We need you, King of all the glory. I'm okay, I come on our sweet Jehovah. Yes, Lord, in Jesus' name. In the name of Jesus, oh God. Oh, Lord, we thank you. Yes, so Father, still come to talk on you. Thank you, Lord. Jesus, Nikanaga. Wenda sawaku ogetekera kogwera ona itarekena yekerekerero kerea itarena yadonera ochi yeretafura mekurua Mekuru yarika naire masianana Daidia daiwako Ikanorera Sheroheria Eka modabaria Naodaidia Ika
hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na nduma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkuga nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ wa gũtũhe bũrũri ũyũ wa Kenya. Ona nĩ wega Ngai ona nĩ tondũ wa kanitha yaku Ngai ĩrĩa wegũrĩire na thakame yaku Mwathani. Twagũtĩĩa Mwathani na nĩ tuuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa presence yaku Ngai ĩrĩa ĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũragũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai witũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tumĩte nja ya wega waku Ngai no ũkoragwo tũmenyereire na ũgatwĩka wega. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ona kũrĩa ũguo Mwathani Ngai nĩ tumĩte nja ya wega waku. Tũkĩenda Ngai wa matu-inĩ gwĩtĩkĩra atĩ nĩ matũrĩehia. Twahoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe Mwathani na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya moko maku Ngai. Tũrenda kũrehe kanitha waku moko-inĩ maku Mwathani. Tũkĩhoyera ũtuĩke wa kũũrathima na gũtuĩka wega Ngai. Reke hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũgoca Ngai na gwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka magĩkũgocithia. Ndagũthaitha ũtuĩke wa kwamũkĩra Ngai wa matu-inĩ igongona ritũ. Ũtuĩke wega na ũtũrathime. Tũrenda kũririkana mũheani wa kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrotuĩka wa kũmũĩka wega Ngai mũihũrĩrĩrie Mwathani. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo agĩtũhe ndũmĩrĩri yaku Ngai ĩtuĩke ya kũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani na mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũgarũrũka Ngai. Tũrenda kũririkana bũrũri wa Kenya na youth a Kenya Mwathani, oh God, in a special way. Lord, we pray that King of Glory ũrotuĩka Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa kwarahũra, Ngai wa matu-inĩ Ngai. Ayuthi a bũrũri ũyũ makũmenya na magũtambũrage Ngai wa matu-inĩ. O mũthingu thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka ta ayuthi twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani Ngai. Ũndũ ũmwe tũraregana naguo Ngai nĩ ũitangĩki wa thakame Mwathani. Ũhoro wa ciana Ngai wa matu-inĩ mĩtũrĩre yao gũkatwo short nĩ tondũ wa andũ individual Ngai. O mũthingu tũrenda kũregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oho tũgĩtuĩka wa gũkũria Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũingĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ Mwathani. Na nĩgetha meciria marĩa makoretwo makĩingĩra harĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ Ngai. Ya Ngai wa matu-inĩ ya kũiya indo ciene na gũbunja Ngai indo ciene. O mũthingu ũrotuĩka wa gũtwehereria meciria mau ta ayuthi Mwathani. Na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũgĩe na hinya Ngai wa matu-inĩ wa gũkũhoya na gũkũria ũrathimage mawĩra ma moko maitũ arĩa matarĩ na ũndũ wa gwĩka mahe Mwathani. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marĩonaga indo ciene nĩ marĩtigagĩra Ngai wa matu-inĩ kũiya na gwĩka ũũru. Ona kwananga na kũnyarira Ngai. Eheria ũndũ ũcio thĩinĩ wa youth a bũrũri wa Kenya. Arĩa marĩhagwo na arĩa Ngai wa matu-inĩ meciragia gwĩka ũũru. We nowe ũngĩhota kũmakania makanie Mwathani Ngai. Na arĩa Ngai wa matu-inĩ magereire ruo rwa gũthũkangĩrio indo ciao. We nowe ũngĩhota kũinamũra ngoro icio Mwathani. Mainamũre no meke wega bũrũri ũyũ taũneana moko-inĩ maku. Ũrotuĩka wa gwathanwo nĩwe Ngai. Ingĩra thĩinĩ wa president witũ Ngai. Na arĩa othe maathanaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai twamaneana moko-inĩ maku. Meke wega Ngai, o mũthingu magĩtũtongoria reke makoragwo matongoretio nĩwe. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai. Service-inĩ ĩno ya ũmũthĩ tũrenda kũmĩrekereria moko-inĩ maku Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ, athuri a kanitha Ngai, ona members othe a kanitha tuĩke wega na ũtũrathime. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoe twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhega mũthithũ cia gũtuigana na ũtuohere mehia maitũ, ngata ithuĩ twagĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ. Nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgoca tene na tene. Amen. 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 Bwana asifiwe. Andũ acio nĩ mahũrĩrwo rũhĩ, nĩ matũtongoria wega mũno. Coke rũhĩ rũngĩ tũhũrĩre Yesu Kristo nĩ ũndũ wa kwamũkĩra rũgoci rwitũ. Bwana asifiwe. Twathiĩ kĩra-inĩ rĩngĩ rĩa ũini na tũgũtongorio nĩ Peter Mũthari. Kanitha Mwathani agocwo nzikayo Mwathani agocwo agĩkorwo nĩ ũkomire nziko tuona arĩa metoro. Haya ndĩra tũgoce Ngai na rwĩmbo
na rwimbo rũrũ rũrarĩrĩria ũhoro wa Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Mwathani agocwo. Ona rĩrĩa wĩruinĩ Ngai nĩ akoragwo agĩka atĩa? Njĩrĩra ũcio ũngĩ, ona rĩrĩa wĩruinĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Ya, nĩguo ndĩrenda tũgoce Ngai na tũgoce twĩ hamwe. Wĩtaga ta YouTube nĩguo tũhota kũrora nĩguo rwĩmbo rũkinye. YouTube ndĩtaga Mũthere Mwangi official. Cokera rĩngĩ. Mũthere Mwangi official. No tũmũteithie gũteithia mwanake witũ no subscribe. Just do it. Mũthere Mwangi official. Kamũira maruonete chorus ĩthiaga maũndũ sawa. Haya tũrũgame tũgoce Ngai, tũrũgame tũgoce Ngai. Haya tũrũgame tũgoce Ngai. Cokia ũhũre rũhĩ ũguo. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Ĩni ũguo tũthiĩ. Haya hũra ũguo ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai. Niwe wobire thĩ na igũrũ na indo ciothe iria tuonaga, akiuga nĩ kũgĩe nduma na ũtheri, indo ciothe niwe watũmire iye, maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya, mekĩkaga nĩguo rĩĩtwa rĩake igocagwo na rĩambararagio. Ĩni ona rĩrĩa ũkũgerera ruo Ngai witũ nĩ akoragwo akĩmenya. Maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya, akamenya no kwa ihinda umire wĩ mũhotani ta Ayubu. Maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya, mekĩkaga nĩguo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo na rĩambararagio. Ngai witũ umire wĩ mũhotani Ayubu, gũtiramakania nĩ thĩna ũrĩkũ, ta atĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Ai Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ agĩe nguraro, Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ aige ngemi, rĩrĩa ngũgerera ruo na thĩna Ngai wakwa nĩ akoragwo maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya, mekĩkaga nĩguo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo na rĩambararagio. Ĩni ũguo ona rĩrĩa Ngai ekĩrĩte nguraro ngoro-inĩ yaku nĩ akoragwo akĩmenya rĩrĩa thĩna ũcio gũthira. Ai ngoro yakwa goca Jehova, mũgoce wĩna gĩkeno mũno, nĩ ũndũ maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akora tũine ithuothe Ngai wakwa nĩ akoragwo mekĩkaga nĩguo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo na rĩambararagio. Ngai witũ nĩ akoragwo akĩmenya ona kaũndũ kau ũrona ta atoĩ, nĩ akoragwo akĩmenya. Ai marĩa
marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake igocagwo na rĩamba maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake igocagwo na rĩamba haya tũine ithuothe tuge maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake igocagwo na rĩamba nĩahũrĩrwo rũhĩ kamwana gaitũ auga mũsubscribe YouTube auga mũsubscribe kũ YouTube bwana asifiwe gaitũ mũsupport ihinda rĩrĩ tũkũhe Ndĩritũ o kĩrĩa tũinĩre na Ndĩritũ akĩina Mũthaiga Bethiel Shalom na Neema mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai tũrĩ ithuothe ũguo tũine rwĩmbo rũmwe na Ngai nĩ wa kũgocwo bwana asifiwe amen mwathani arogocwo oima ngeithia tu bwana asifiwe njitagwo Ndĩritũ wa Kĩhara nĩ kuina nyinaga nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Uthaya thoma kanitha wa PCA Kagere Mahiga Parish Uthaya Presbytery na nĩngwenda kũina rwĩmbo nyine twĩtagwo kũhotanĩrwo nĩ Ngai DJ ĩko no aruona njĩkĩrĩra getha ndoka gũkũra ndũkamake nĩ marĩa ũragerera ona marandũ marari igũrũ rĩaku nĩ tondũ wĩna mũkũrũĩrĩri ũrĩa ũtahotagwo DJ Otanero ne Ngai we nĩahotanĩire mũrũĩrĩri wa Isiraeli nĩ ndũĩrĩire aukia acio nĩ kina iroto iria twĩnacio nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ aukia acio nĩ kina iroto iria twĩnacio nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ nĩumatire na hinya Ngai arĩ mwena witũ Otanĩra Mwathani nĩũhotanĩire igorale mwana wakwa thũ nĩingĩraninire nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo arũkĩte meharĩrie nĩguo manyarire mathũkĩrie rĩtwa rĩakwa ndige gũgũtungata nacio ciugo iria warire ikanjĩkĩra hinya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmũkanjerekera Ngai gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmũkanjerekera nacio ciugo iria warire ikanjĩkĩra hinya gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmũkanjerekera gũtirĩ mũgwĩ wa mbara nĩmũkanjerekera Otanĩra Mwathani nĩũhotanĩire igorale mwana wakwa thũ nĩingĩraninire nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo nacio thũ cia muoyo wakwa nĩngwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũĩrĩri ũtahotagwo akora Ngai akũhotanĩire ũrakare gakuo ũguo ndagagangagire kanĩ ũrĩa thinĩkanirio arĩa marĩ mwena wakwa magĩtuĩka thũ ciakwa no nĩ harĩ na mũrata ũkĩrĩte arata othe agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka Ngai agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka no nĩ harĩ na mũrata ũkĩrĩte arata othe agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka agĩũka akĩhotanĩra thũ ciakwa igĩconoka Otanĩra Mwathani nĩũhotanĩire igorale mwana wakwa thũ nĩingĩraninire nacio thũ
ciothe cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo na ciothe cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo natigĩtwo werũ-inĩ tarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua nĩguo ndigatuĩkanie mũthundũri wa gĩthima agĩthundũrĩra twacemania nao maitho mao magaconoka Ngai twacemania nao maitho mao magaconoka mũthundũri wa gĩthima agĩthundũrĩra twacemania nao maitho mao magaconoka twacemania nao maitho mao magaconoka otanĩra Mwathani nĩ otanĩire igora rĩmwe na wakwa thũ nĩingĩraninire na ciothe cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo na ciothe cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo gĩcigo kĩa mũico kiugaga ũhoyagĩre thũ ciaku itũre matukũ maingĩ ciana gĩo kĩrathimwo uga ameni aya maĩtaga muoyo wakwa ndigateithĩke mũthenya wa ũru kĩgoko kamahatũra reke matũre matukũ maingĩ nĩguo monage ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira Ngai ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira reke matũre matukũ maingĩ nĩguo monage ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira ũkĩndathima tũnua two tũtũre na ũira otanĩra Mwathani nĩ otanĩire igora rĩmwe na wakwa thũ nĩingĩraninire na ciothe cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo Ngai atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo na ciothe cia muoyo wakwa nĩ kwenda cimenye atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo atĩ ndĩna mũndũ ĩrĩri ũtahotagwo na ciothe cia muoyo waku imenyage wĩna mũkũrũĩrĩri ũrĩa ũtekaga atĩa ũtahotagwo thengiũ mũno ciamani na mwĩna ciamani mwega mũno Ngai twanathiĩ kũrũ tũgathinĩkanio no ciamani ũyũ Ngai atũrĩa mũrathimĩte ũngĩenda nyĩmbo icio ciakwa na nyĩmbo ingĩ nyingĩ ndĩna ka USB tũsapotagei tũhote gũthiĩ na mbere. God bless you. Amen. Apigiwe makofi. That's our declaration. Ati na ciothe citũ cimenye ati twĩna mũtũrũĩre utahotagwo. Bwana asifiwe. Tutũraga thĩ ĩno na thũ nyingĩ mwagocwo no mũthĩ twĩrwo imenya ati twĩna Ngai mũtũrũĩrĩri. Bwana asifiwe. Ciamani nĩwacokia ngatho nĩ kwaga gũthinĩkania ndungata. Barikiwa. Nĩ ihinda rĩa Mũthaiga, Bethiel, Shalom na Neema. The 4 district na umuthi mũratongorio nĩ districts icio 4: Mũthaiga, Bethiel, Shalom na Neema. Bwana asifiwe. Kaito mũtongorie to mũtirenda gũkĩra. Karibuni. Ingege kori
Murugamia wa kuria kwerereka Ni baba makinya makoma igete araya Ugosagire rwaro-ini rwa ihiga Wapi muziki wa Yesu? Haya Karotha chuka Musa kaudika Maudu mega no kinya mekike Murugamia wa kuria kwerereka Wasikimana niotweka wone Makinya makoma igete araya Ugosagire rwaro-ini rwa ihiga Uthamaki uciaragirwo ruo-ini Nigeretio kanafu nenebine Irathimo giakwa ni thogorete Murugamia wa kuria kwerereka Wasikimana niotweka wone Ni makinya makoma igete araya Ugosagire rwaro-ini rwa ihiga Ukireka gwita gyogetika Murugamia wa kuria kwerereka Wasikimana niotweka goderi Makinya makoma igete araya Ugosagire rwaro-ini rwa ihiga Tondu we okwo niwe okekaga Wakubaturira nane ndaigania Murugamia wa kuria kwerereka Wasikimana niotweka gotheri Makinya makoma igete araya Ugosagire rwaro-ini rwa ihiga Kirathimo giakwa ni thogorete Wapigiwe makofi. Thiru tia muinira wega. Kwaya, karibuni.
mahorerwo ruhi nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na Elder Gojiri. Twekero Apostles Creed studio. Apostles Creed ciana igĩũkaga. Twana o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu tutomaji no Jesu akĩmakania nake akĩramani rekei twana tũke kũrĩ twana tũngĩ twa mabũrũri mangĩ tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo nĩ tũhoyage Mwathani nake atũigue mũgambo rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Studio tunaomba Apostles Creed, naomba tusimame tuige wĩtĩkio hamwe nĩguo tũhoe na ciana ici. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe thwa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ wagĩre ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma harĩa akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa theru naguo kweherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Amen. Mwathani tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa ma nĩ tondũ nĩwe mwene kũheana iheo ici na mũrũguo Jesu akiuga ciũke kũrĩ we na rĩu aciari aya nĩ mathĩkĩte magacirehe mbere-inĩ yaku kĩongoro-inĩ gĩkĩ Mwathani na rĩu nĩ ta aciari ũguo twarũgama na acirika a kanitha ũyũ tũkwenda kũhoya kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we atĩ Mwathani nĩngĩikara na ciana ici mahinda maya irarerwo nĩ aciari acio iria inyitĩtwo na moko iria iretwara na magũrũ ona itiramenya nĩ irahoerwo ona iria ithiaga thukuru Mwathani ciana ici ciothe tũkwenda gũcihotha moko-inĩ maku atĩ we nĩwe ũgũtuĩka na nĩ ũtuĩkĩte mũrangĩri wa ciana ici mũmenyereri wacio mũcirori mũcirũmbũiya tondũ aciari ona wangĩhotora na njĩra o ciothe cia ũgitĩri wa ciana ici Mwathani wendi waku ũtarĩ ho itingĩgitĩrĩka. Rĩu Mwathani twagũthaithama tuĩka mũcirĩithia tuĩka mũcirũmbũiya nacio iria irĩ mũciĩ irokĩte milita na nĩ igũcoka thukuru Mwathani kuma rũciũ kana kiumia gĩkĩ kĩroka onao ũguo mararĩ mũciĩ Mwathani tũkũmahotha o moko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũmarĩithia rĩrĩa magũcoka thukuru Jehova Ngai guoko gwaku nĩ gũkorwo kũrĩ oro hamwe nao na mwaciari aya ũhete iheo ici tũkenda kũmathĩrĩria o maũndũ mega atĩ Mwathani ciana ici nĩ magũcirera mena ũiguano nacio no mahete indo iria ciothe marĩbataraga cia kũhe ciana ici Mwathani ndũkamagagĩre rĩrĩa rĩothe maumagara ithe wa kĩrĩkanĩro reke mokage na ũndũ wa ũteithio wa ciana ici nĩ tũgũthaithana naguo roho mũũru ũrĩa ũkaga wa kũnyarira aciari rĩrĩa mararera ũhoro wa ndwari maũndũ ma mathĩna maingĩ ithe wa kĩrĩkanĩro moko-inĩ maku nĩ twahothagwo ta aciari aya ona mũirigo waku ũkĩirigĩra ciana ici ona aciari aya Mwathani tuĩka wa kũmairigĩra we mũhotani mũrũi mbara woma tuĩka wa kũrũĩra family ici Jehova Ngai hamwe na arĩa matarĩ haha Jehova Ngai marĩ irathi-inĩ church school Mwathani ona ũtomaiga moko-inĩ maku angĩ matinoka nĩ mariumirwo nĩ gũka angĩ nĩ arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ ona othe Jehova Ngai ciana ici ciothe orire cirĩ mwĩkĩre-inĩ wa njĩra ciothe Mwathani nĩ ciaku cirathime nĩ twagũthaithama rĩu twĩhotha harĩwe ũiguaga na ũkahingia rũmĩrĩra mũgambo waku mũgambo wa kũrĩithia mũgambo wa kũgitĩra mũgambo wa kũriĩra Jehova Ngai umagara na ciana ici rĩu rahiũ wĩtĩkio o thĩinĩ wa Mũrũguo Jesũ Kristo kĩitũ Baba nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen. Bwana abariki sana. Amen. Thank you Elder Gojiri. Nĩ ihinda rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ na Elder Francis.
Mwathani agoco kanitha. Praise God. Kugerera utongoria wa kanitha uyu na moderator witu ni ndirenda kumunyita inyuothe ugeni, na angikorwo kwina a visitor kana mugeni utugeneire muthenya wa umuthi no arungame nigetha tumkaribishe rasmi. Tuna mgeni, ongoro wi mugeni rungama. Inaonekana sisi wote ni wenyeji, no nĩ ngũria kwaya ona ithuĩ tũinĩre tũigue tũrĩ ageni. Kwaya tuthie na mbere na matangatho. Nĩtũramenyithio atĩ mweri 4 wa Mũgwanja 2025 nĩtũgakorwo na kĩgoco harĩa nja kuma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ, na nĩngũria studio kana no matwĩkĩrĩre clip ĩyo if they are ready. On Friday, the 4th of July, 2025, Rikera in his presence. On Friday, the 4th of July, 2025, at PCEA Society Church grounds, we sing, dance, and intercede from 7 p.m. to 10 p.m. Attending will be the Glorious. Enyonete mwandani, enyonete nigeni nyonete o, nikawega natuire domalo, oro waku nenyonete guoko, wa Jehova, enyonete mwandani. Go deeper, do not miss PCEA Society Church, Oasis of Love. Turero ndukanage, salimia mwenzako umurie kana ni agoka. Akwira atia? I think I don't need the answer for now. No ni ugoka gigoco gigakorwo yuthi maigaga atia Mose ni ugoka. Thank you. Aya marika maya maigaga itakuwa moto kama pasi. So ndukanage guka tuthie na mbere na matangatho. Mweri 3 July 2025 nĩgũgakorwo na Holy Communion gatagati wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ. Koguo tũrorio tugoka ili tushiriki katika meza la Bwana. Nĩtũgũkorwo na special LCC after Kikuyu service. Wale wahusika mnaombwa tafadhali hĩndĩ ĩrĩa tũra proceed gũcokia kĩrĩkanĩro vestry tukorwo twi hamwe nigetha twĩrwo marĩa me mbere itũ. Ũmũthĩ yuthi nĩ rathiĩ kũrĩa Judea for their monthly fellowship. PCMF nĩ maratumenyithia atĩ kana German nĩ iratumenyithia atĩ rũciũ nĩ magakorwo na fellowship ya kawaida, na the topic they are moving on with iretwo parenting and its challenges. Ũmũthĩ twina district iria ciatũinĩra haha ni Neema, Muthaiga, Sharon na Bethel, na nĩtũrorio tũmanyitĩrĩre nĩ mũthenya wao. Kwĩna marũa na nĩngũmathoma ũrĩa mahuana. Maimĩte Presbyterian Church of East Africa, Nairobi South Presbytery. Reference edict for licensing of Mr. Joseph Githinji Dairo. Whereas Mr. Joseph Githinji Dairo has completed a course of study for the Holy Ministry and posted to Nairobi South Presbytery as a probationer, and whereas the committee for
for training of the minister, is satisfied with the progress in the practical work of the ministry, and has recommended that he be licensed as a probationer for the ministry. The Presbytery of Nairobi South has satisfied itself that Mr. Joseph Githinji Dairo is ready to be licensed as a probationer unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if anyone has anything to the life of or doctrine of, let me repeat that. Notice is hereby given to all concerned that if anyone has anything to the life or doctrine of the said Mr. Joseph Githinji Dairo, they should convey their objection to the Presbytery of Nairobi South, which is to meet at PCA Karobangi South Parish on 13th July 2025 at 9. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to the license to the to license the said Mr. Joseph Githinji Dairo on 13th July 2025 at 9 a.m. That is the first reading. As we continue today, district fellowship, it will be projected in our screen, and the studio should do so as we continue. Thank you so much for listening. Mungu awabariki. Thank you so much, Eldabora. No turathie wega ni hinda ria kuigua tugithomerwo mathomo maria me mbere itu. Ithomo ria mbere rikuma thiini wa Judges 4:14-22 tugithomerwo ni Joyce Mureithi. Riu ringi ithomo ria keri ni Judges 5:20-22 Joyce Wajiru. Ribuni. Kanitha mwathani agocwo. Hama ritwa njitagwo Joyce wa Mureithi, na nini ngumuthomera ithomo ritu ria mbere. Ithomo ritu ria mbere tukuriona thiini wa ibuku ria atirĩrĩri bũrũri. Atirĩrĩri bũrũri 4 kwambĩrĩria mũhari wa 14 kinya mũhari wa 22. Aria mateithagio ni namba cia magũrũ-inĩ ni 299. Agĩkorwo nĩ muonete no tũthome twĩ hamwe. Nake Debora akĩra Baraka atĩrĩ, ũkĩra ke twambĩrĩrie rĩngĩ. Nake Debora akĩra Baraka atĩrĩ, ũkĩra ũndũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Siseri akamuneane moko-inĩ maku. Githĩ Jehova ndoimagarĩte agagũtongorie. Tondũ ũcio Baraka agĩũkĩra oimĩte harĩa aimĩte kĩrĩma gĩa Taboru arũmĩrĩirwo nĩ andũ acio 15,000. Nake Jehova akĩyarithĩria Siseri na ngari ciake ciothe cia ita, ona mbũtũ yake yothe ya ita, amĩhũrithie na hiũ cia njora harĩ Baraka. Nake Siseri agĩkiuma ngari-inĩ yake akĩũra na magũrũ 16. No rĩrĩ Baraka akĩrũmĩrĩra ngari ciake cia ita na ihenya, ona mbũtũ yake ya ita akĩmĩkinyia Harusethu kwa ndũrĩrĩ. Nayo mbũtũ ĩyo yothe ya Sisera ĩkĩũragwo ĩkĩninwo biũ na hiũ cia njora, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe watigarire. 17. No rĩrĩ Siseri akĩyũrĩra na magũrũ agĩkinya hema-inĩ ya Jasir
muka wa Hebori ucio mukeni nigukorwo Jabini muthamaki wa Hazoru nimarite uhoro wa thayo na nyumba ya Heberi ucio mukeni nake Jaeli akiumagara agatunge Sisera agikimwira atiri kerura utonye hema-ini yakwa kerura utonye hema-ini yakwa we mwathi wakwa kerura utonye kuo na ndugetigire nake agigikerura agitonya hariwe kou hema-ini thiini nake agikimuhumbira na murengeti 19 na ninge akimwira atiri tahe tuwe nywe amude munyotu agikunura botho ya iria akimuhe anywe agicoka akimuhumbira 20 ninge Seseri agikimwira atiri rugama muromo-ini wa hema ino na gugatuika atiri ti mundu o uriku agiuka hariwe akihoe uhoro akurie atiri ni kuri mundu guku umucokerie umwire atiri aca gutire 21 hindi yo Jaeli muka ucio wa Heberi agikioya higi ya hema agicoka akioya nyondo na guoko agithie kahora muno hariwe akimuguthira higi iyo thikiririo nayo igitonyerera igithesha thi nigukorwo ni akomete toro munene muno nake agigituikana agikua 22 na niyo ya mwisho atiriri hindi iria Baraka arumireire Seseri na ihenya Jaeli akiumagara akamutunge agikimwira atiri toka na na nigukuonia mundu uria ungi saria agigithie hariwe na atiriri Seseri agikorwo akomete thi ari mukuo nayo higi iyo igikorwo iri thikiririo-ini yake ithoma ni rirathie na mbere tuthi na mbere na mathomo maitu ma kere kuma atiriri bururi 5 atiriri bururi 5 kuma 20 to 22 nayo ikugo oko iguru ri kwari bara yahuranagwo nao tondu njata ng'endo-ini ciacio ni ciahuranire bara na Sisera na ruo rũĩ rwa Kishoni rukimatwara na kiguo o rũĩ rũu rwa tene rwetagwo 21 na ruo rũĩ rwa Kishoni rukimatwara na kiguo o rũĩ rũu rwa tene rwetagwo Kishoni atiriri we ngoro yakwa witware na hinya 22 niyo ya mwisho hindi iyo mahungu ma barathi makirumia thi ni undu wa uria kwarugarugirio o kurugarugwo ni barathi ciao ire hinya uria kumuthomagira etagwo Joyce na Ndimonoku thengio ni matuthomera wega tukurugama na iguru ni undu wa rwimbo rwa gwita muhunjia tutongorwo ni praise and worship Tigora ari mwena wakwa Tiga wari mwena wako kido werera dosia ngoro yakwa nisikia
wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte na igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Rekei tũhoe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mĩaraho ya ũmũthĩ mũthamaki Jehova ũreka maũndũ manene ma magegania twetia present yaku Ngai ndetia hinya waku mwathani Jehova Ngai wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga nĩ twagũtĩa na twakwambararia twambararia kĩgongona gĩaku tu mwathani gĩtaware twambararia rĩĩtwa rĩaku tu rĩtaware twambararia hinya waku tu ũtaware twambararia tu present yaku Ngai ĩtaware na nĩ tũgũtĩa na tũkwĩnyihĩrie na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Virginia Wapita makĩria ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai ngaigua kũmũtũrĩra na ndĩ wa Central District. Ngaigua mũrathime. Ndĩrenda kũhunjia kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno. O toguo twathomerwo maandĩko maraiga atĩrĩrĩ hau twathomerwo atĩ nake Ngai agĩtũmanĩra Baraki akĩmwĩra thiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ nĩneanĩte Sisera moko-inĩ maku ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Na ngĩambĩrĩria hau thutha hanini maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli meimire njĩra-inĩ cia Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wetagwo Ehudi watawaraga na rĩrĩa Ehudi akuire ciana cia Isiraeli kiuma njĩra-inĩ cia Ngai na rĩrĩa ciaimire njĩra-inĩ cia Ngai maandĩko maraiga Ngai akĩmaneana gwĩ thũ ciao na nĩ ndĩrakena kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa kanitha ĩno rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ niĩ ngũhunjia ndĩrerire Ngai ũndũ ũmwe Mwathani ndongoria na ũnyonie nĩwe biũ ũhete kiugo gĩkĩ na kuma rĩrĩa tũingĩrire tũrarĩria ũhoro wa kũhota thũ. Mwathani agocwo. Nyĩmbo iria twainithio nĩ Elder Peterson kwaragia ũhoro wa kũhota thũ. Arĩa maina haha mekwaragia ũhoro wa kũhota thũ. Kwaya yaina ũhoro wa kũhota thũ na kiugo nĩ ũhoro wa kũhota thũ. Mwathani agocwo. Ngai akonania handũ-inĩ hau. Jehova agathondekera njĩra o ta ũrĩa athondekeirwo nĩ Johana Mũbatithania nĩ tondũ nĩ ahũrĩra mũhũri nĩwe ugĩte na nĩ egwĩka. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ciana cia Isiraeli cioima njĩra-inĩ cia Ngai rĩ maandĩko maraiga makĩgerera maũndũ maritũ no kwarĩ mũthamaki wa Jabini watawaraga na ketagwo Sisera na niwe warĩ komanda nĩ amathĩnirie na akĩmeka maũndũ moru na mena magigi. Maandĩko maraiga atĩ ciana cia Isiraeli ikĩrĩrĩra Ngai nake Ngai akĩmacokerera akĩmenya rĩu niĩ nĩ ngũtũma mũndũ wa kũmahonokia. Maandĩko maraiga agĩũkĩria mũtumia wetagwo Dibora. Hallelujah. Agĩũkĩria mũtumia wetagwo Dibora na maandĩko maraiga Dibora arĩ jaji na arĩ mũnabii. Maandĩko maraiga ndarĩ na handũ ha gũikara aikaraga mũtĩ-inĩ thĩ nĩho Isiraeli mathiaga kũmũrora nĩho mathiaga kũmuona nĩho mamũheagĩra mathĩna-inĩ mao
muteini ucio mwathani agocwo ni tondu Ngai ndararora haria mundu araikara Ngai ararora ngoro-ini iria kiikara na haria ngirutira wira Ngai wa muhara tuteithia tukorwo ateithio na ngiko turikara muteini Jehova ethiini witu na ni akuruta wira na ithui haleluya Maandiko maraiga atiriri Dibora akĩarĩrio nĩ Ngai mũndũ ũyũ arĩ mũnabii na arĩ jaji wĩra wothe arutaga na Ngai nĩ tondũ arĩ mũnabii Ngai akĩmũtũma akĩmwĩra thiĩ wĩre Baraki ambarare athiĩ kĩrĩma igũrũ nĩ tondũ nĩwe ũkũhonokia ciana ici cia Isiraeli wĩra wake no gũthiĩ kĩrĩma igũrũ na niĩ ndĩ Ngai rĩ nĩ ngũnyita thũ ciake ciothe icio akina Sisera na mbũtũ yake yothe moke harĩa rũĩ-inĩ rwa Kishoni na niĩ nĩ ngũmaneana moko-inĩ make mwathani agocwo so wĩra wa Baraki warĩ o gũthiĩ kĩrĩma igũrũ na thiĩ kĩrĩma igũrũ ti ũndũ ũngĩ agwĩka Maandiko maraiga we no kwambata kĩrĩma igũrũ nake Ngai we mwenyewe akorwo arutĩte wĩra nĩ tondũ guoko kwa Jehova ti kwonju athiĩ amagĩre kũrĩa guothe marĩ akina Sisera ũrĩa waharithagia ciana cia Isiraeli amarehe hau rũĩ-inĩ rwa Kishoni nĩgetha amaneane kwĩ Baraki mwathani agocwo na rĩrĩa Dibora athire akĩra Baraki ũrĩa Ngai aigĩte Maandiko maraiga atiriri atĩ Baraki akĩmwĩra no tũthire nawe no ngorwo ndũgũthiĩ na ndigũthiĩ na angĩkorwo tũtigũthiĩ nawe ona niĩ ndigũthiĩ no twathiĩ okorwo nĩ ũgũthiĩ nĩ tũgũthiĩ nawe nake Dibora akĩmwĩra atiriri nake Ngai araigĩte atiriri ekũneana Sisera moko-inĩ maku nĩgetha ngumo-rĩ no gocirĩ kana ũrĩa gũgwĩkĩka-rĩ ũtuĩke wa kũnenehio na ũtuĩke wa kũheka gĩtĩo no tondũ nĩwarega kũigua Sisera ndekũragwo nĩ mũndũrũme Sisera ekũragwo nĩ mũtumia haleluya ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ambararĩtie mũndũ we nĩwe Baraki mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Dibora mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratũmana akaiga thiĩ tu nĩ tondũ nĩ neanĩte thũ moko-inĩ maku na nĩ ngũcinina mũthenya wa ũmũthĩ Maandiko marathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ nake Baraki-rĩ magĩthiĩ na Dibora Maandiko maraiga rĩrĩa makinyire Baraki akĩambata kĩrĩma-inĩ rĩrĩa ambatire-rĩ mbũtũ ya Sisera ĩgĩũka Maandiko maraiga atĩ hau twathomirwo thĩinĩ wa Judges 5 kuma mũhari wa 20 nginya 22 atĩ rĩrĩa makinyire hau-rĩ Ngai we mwenyewe akiuria mbura rũĩ-inĩ rũu rwa Kishoni Maandiko makaiga rũĩ rũkĩihũra mũno nake Baraki-rĩ rĩrĩa rũĩ rũihũrire-rĩ akĩgĩa na kanya Maandiko maraiga arĩ na banga ngakena thĩinĩ wa Ephesians 6 kwanjĩria mweri wa 11 Maandiko maraiga atĩrĩrĩ nayo sword-rĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai mwathani agocwo so Baraki arĩ na kiugo kĩa Ngai okorwo nĩ ciana ciokĩrĩirwo akaiga thĩinĩ wa Isaia 65 mweri wa 20 ciana citũ itigũkua ciĩngenge na igũtũũra cione mawĩko ma Ngai akarũgamia Maandiko rĩngĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai akarũgamia Baki 10 mweri wa 13 ikaiga atĩ nacio ciana citũ cirekeria cithiĩ kwĩ Jesu koguo nĩ aragia kiugo kĩa Ngai gĩkamũhotanĩra Maandiko maraiga atĩrĩrĩ na rĩrĩa marĩ harĩa Ngai akiuria mbura na rĩrĩa mbura-rĩ rũĩ rũkĩihũra nake Sisera-rĩ akĩgeria kũũra na indo ciake cia mbara na ciarĩ na magũrũ ma cuma no Maandiko maraiga atĩ rũĩ rũihũrĩte rũtingĩarekire mone gwa kũũrĩra naguo gũgĩtuĩka atĩ magĩtuĩka a gũikara rũĩ makĩremwo nĩ kũũra nake Baraki agĩũka na rũhiũ Maandiko maraiga akĩanjia kũmatemanga akĩmoragaga o ũrĩa Ngai aigĩte nĩ amaneanĩte moko no mũndũ ũyũ gwĩtwo Sisera-rĩ Maandiko maraiga nĩ aimire mbarathi-inĩ akĩanjia kũũra na magũrũ na rĩrĩa onire na magũrũ-rĩ Maandiko maraiga atĩrĩrĩ nĩ athire ateng'erete mũno agĩthiĩ agĩkinya kwa mũndũ mũtumia wĩtagwo Jaeli nake Jaeli-rĩ nĩ amuonire akĩmuonera hanene akĩmwĩra ũkandungata ya Ngai ũkandungata we wĩingĩre gũkũ gwakwa Maandiko maraiga Jaeli akĩmũhe iria nĩ tondũ rĩrĩa aingĩrire amwĩrire ndĩ mũnogu mũno na ndĩ mũnyotu he maĩ ma kũnyua no Maandiko maraiga Jaeli ndamuheire maĩ Jaeli amuheire iria no iria amuheire nĩkĩ nĩgetha atuĩke wa gũkoma na atuĩke wa kũhumũka na Maandiko maraiga rĩrĩa okire ambire gũtwarwo hema na kũu thĩinĩ nĩkuo ahithirwo Jaeli arĩ mũtumia no nĩ oire mũndũrũme ũyũ na akĩmũhitha na thĩinĩ na Maandiko maraiga na akĩmũhumbĩra na akĩakinya hau-rĩ akiuga he maĩ ma kũnyua akĩheo iria na rĩrĩa
rĩrĩa heirwo iria rĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ akĩhumbĩrwo rĩngĩ akĩra Jaeli tathi mũrango-inĩ ũrũgame nĩgetha wona mũndũ ũmwĩre ndirĩ gũkũ uge gũtirĩ mũndũ wĩingĩrĩte gũkũ maandĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩrĩ ningĩ akĩhumbĩrwo rĩngĩ agĩkoma no Jaeli nĩathikagĩrĩria ũrĩa araiga maandĩko maraiga agĩkoma toro warĩ mũritũ Jaeli agĩthiĩ akĩoya pegi kana akĩoya mũcumarĩ maandĩko maraiga akĩmũhũrĩra mũtwe o ta ũrĩa kiugo kĩoigĩte atĩ Sisera akoragwo nĩ mũndũ wa nja akoragwo nĩ mũtumia maandĩko maraiga akĩhũrĩrwo mũcumarĩ mũtwe thikĩro-inĩ nginya ũkĩhutia thĩ agĩkua o hĩndĩ ĩyo Baraki okĩte ihenya akĩũria akĩrũka nguonie mũndũ ũrĩa ũrateng'eria harĩa arĩ akĩonania harĩa akuĩte Mwathani agocwo ndĩrenda kuuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩma Ngai arakwĩra mbata kĩrĩma-inĩ akũrehere thũ we gũtirĩ ũndũ ũgwĩka nĩ kwambata kĩrĩma-inĩ Ngai we mwenyewe nĩ ũkũmacokanĩrĩria nĩ ũkũmarehe nĩ ũkũmoraga nĩ ũgũkũrũĩrĩra mbara na maandĩko mekugĩte atĩrĩrĩ hau thĩinĩ wa Judges 5 atĩ Ngai agĩtũma araika agĩtũma njata ciũke nĩcio marũaga nacio nĩcio ciamahũrire na njata rĩ nĩ araika Ngai so ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩma kwĩ maũndũ magũteng'eretie kwĩ Jaeli wĩho na Jaeli ena timu nene Jaeli ĩno nake kwĩ Sisera na Sisera ena timu nene nake Sisera rĩ andũ arĩa nao rĩ nĩ waya nĩ mĩrimũ nĩ ũhoro wa ciana kũragwo nĩ ũhoro wa gũkĩrwo thĩinĩ wa bamĩrĩ no maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Baraki ambata kĩrĩma igũrũ Ngai akũhotanĩra gwĩthũ haleluya wĩra witũ ta kanitha no kwambata kĩrĩma-inĩ nĩgetha Ngai atuĩke gũtũhũranĩra ithuĩ ta bamĩrĩ no kwambata kĩrĩma-inĩ Ngai atuĩke wa gũtũhũranĩra ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa gũthiĩ gũcemanithia thũ arĩa magũthekagĩra arĩa makugagĩrĩria arĩa metagĩra kuona ũkĩgwa arĩa magwĩtĩagĩra maandĩko maraiga atĩrĩ ambata kĩrĩma-inĩ tu ona ndũkuga kiugo Ngai we mwenyewe amacokanĩrĩrie akũrehere we mbarati yaku nĩ tondũ araiga nĩ ũmũthĩ ti rũciũ nĩ ũmũthĩ ngũkũhũranĩra kwĩ Sisera nĩ ũmũthĩ ndĩraroga thũ icio ciothe nĩ ũmũthĩ ndĩrakũninĩra ti rũciũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ nake rĩ atĩ rĩrĩa etĩkĩrire rĩ Ngai nĩguo ekire ndĩrenda kuuga atĩa ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ matũgũmĩire na nĩma nĩtũhotete kũmanina okorwo nĩ financial breakthrough twĩnayo okorwo nĩ mĩrimũ nĩyũkĩte no Ngai araiga atĩrĩrĩ I'm the healer we ndũrĩ ho kwĩrũĩrĩra no kwĩra Ngai niĩ ndĩ mũrwaru no gwĩtĩkĩra gũthiĩ kĩrĩma-inĩ no gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Ngai nake Ngai akũhũranĩra gwetho icio haleluya Mwathani agocwo okorwo nĩ ciana ikũremeire we gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka no kũririkania Ngai nĩwe waheire ciana ici na waheire cia irathimo Mwathani nĩ waya nĩ maranyua bangi nĩ waya nĩ maranyua njohi na nĩ maregete kũnjigua take over oh God nĩ ũmũthĩ Ngai arakũhũranĩra haleluya ti rũciũ ndaraigua rũciũ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia rĩ ũyũ tũhero nĩ orire atĩrĩ Farao orire atĩrĩrĩ Farao ũkwenda ciũra ici ikarutwo rĩ na nĩguo ciamũthumbũrĩte akiuga ndĩrenda ikarutwo rũciũ Ngai arotũteithia tuge ũmũthĩ Ngai arotũteithia tuge tũtikwenda rũciũ tũkwenda ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa ũmũthĩ rũciũ noke na thikũ igũka he changes not ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ maandĩko maraiga andũ othe makĩũragwo harĩa rũĩ-inĩ rĩrĩa nyamũ cio ciarĩmirwo nĩ gũthiĩ indo ciao cia mbara ikĩrega gũteng'era maandĩko maraiga Sisera athire na magũrũ no tondũ ũnabii nĩ waimĩte ndakoragwo nĩ mũndũrũme akoragwo nĩ mũtumia athiĩte kwa mũciĩ wa Jaeli ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ he roho wĩho thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ ũĩ waiga biacara ĩkagwa mwacemania no mbara kũndũ kũrĩa ona mũthomete ũguo gũtirĩ mĩrango ĩrahingũka ũcio nĩwe Sisera wa ũmũthĩ no kwĩ mũtumia ũthurĩtwo nake nĩ Jaeli na Jaeli nĩ kuuga kwambata gũtarĩ gũikũrũka na ndũkariganĩrwo ciana cia Isiraeli ciatecetwo mĩaka 20 namba 20 nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩa gweterera no after mĩaka 20 rĩ it is waiting time no after 20 years Ngai agĩũka akiuga tinywe mwĩkwĩrũĩrĩra ona mũhũrĩtwo mĩaka 20 nĩ Ngai nĩ ngũmũrũĩrĩra haleluya
gutiramakania wikarite thina-ini ihinda riigana atia gutirakania wohetwo maita maigana atia gutiramakania urageria kumuvu gukarema gutiramakania wigite biashara cigana gutiramakania ukombete maita maigana no Ngai araiga tiwa kwiroerera na Ngai urakoroera na ndaraiga karwa rocio araiga ngorwa umuthi. Hallelujah. Irocio ngi umuthi. Hallelujah. Maandiko magathi makaiga atiriri Sisera ri ni atuthumburite niwe acio Sisera ni ora aya giothe ni moragwo no Sisera na niwe komanda ni atigara no uyu ni wathumburite family niwe ugiritie family thereme no ugiritie ciana citu ciandikwo mawira no maandiko maraiga hena Jaeli nake Jaeli niwe muthenya wa umuthi weterere Sisera oke nigetha muhurage kanso ikwanyu wenu we Jaeli muthenya wa umuthi no kumeingata thiini wa ritwa ria Jesu wenu we Jaeli muthenya wa umuthi ciana icio cia family yanyu citaiguaga ciari no kurugama nao na ngoro ni sukari na pressure cie mucie ndakwira you are the Jaeli of today. Hallelujah. Kanya gaku ne kurugama tu urugame tu Sisera ere no maandiko maraiga Ngai ni egukuhe uge ni tondu Sisera ari na mundu muge na Jaeli ari mundu muge maandiko maraiga riri okire amuheire iria ona oete mai kugu ni amenyire ndamuhe mai mundu ndangikoma na rua no ndamuhe karia Biblia handu akiraiga aheirwo karia kena kirimo. Hallelujah. Hana iria thiini wa Biblia riugite abundance waige wene we Jaeli muthenya wa umuthi Ngai ni egukuhe uge Ngai ni egukunengera Sisera ucio tuthumburaga itura-ini riu ucio witagwo territorial demons uria utangireka andu mathereme uria utangiuria waragia akaiga gutingihotekeka ndirakwira it is today Ngai arakuhuranira. Hallelujah. Not tomorrow but today. Atiriria ciana citu irakwira barabara-ini maandiko maraiga atiriri ati ciana citu itigakua no nini thiini wa Isaia 65 mwari wa 20 maandiko makaiga ciana citu itigakua ciengenge na angikorwo kiugo kia Ngai aiga ni aigari ciana citu itigakua ciengenge ri cirakwira ngenge-ini niki angikorwo Rachel ni araregire gukirithio niki kiratuma ithuĩ tukirithio ciana citu igikua ndaria na ndaiga atiriri muthenya wa umuthi ciana citu itigukua thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ciana citu itigukua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarugamia Psalms 118 kwanjiria muhari wa mugwanja ati ciana citu ni igutura cione mawiko ma Ngai. Hallelujah. Ndarugamia Deuteronomy 28 ati Ngai ni ekurathima wira wa moko maitu. Hallelujah. Ndarugamia thiini wa Proverbs 24 ati God will order our steps kuria guothe turithiaga Ngai ni arituondaga na no arituonagia kuria guguthie na kuria tuteguthie. Ndarugamia Psalms 23 Jehova niwe muriithi witu gutire kindu tungiaga ona gutire kindu tungitigira ni tondu thiari wake na thimu yake ni ritugaitagira. Hallelujah. Maandiko maraiga atiriri Baraki ari na rohiu ni kiugo kia Ngai thiini wa Ephesians 3 ni rohiu rwa Ngai the spirit of the sword na ndikuga atia riria twina kiugo kia Ngai riria twiga ciana citu itigathira riria twiga ciana citu itikoragwo gutire mundu karatha ciana citu ni tondu ni gutuninira ruriri ciana citu ni iguthie na mbere in the mighty name of Jesus. Hallelujah. No wega decree and it shall happen. Mwathani agocwo ni wega kurega gukira ni wega guthikire maiguru ni wega gweterera Ngai nigetha atuike wa gukuhuranira acio makwenjeire iriku Ngai tu ni aroka guguthikira nigetha ndukagwe riu iriku no ngorwo ni ukugwa Ngai ari o wira-ini. Hallelujah. Job akiuga njethete Ngai ngamwetha mwena wa east west na north na south ngamwaga no ndomwe njoe Ngai ari o wira-ini. Ndenda gukwira wethete Ngai wekiriro-ini uririte ukageria kwigiria maithori makarema no ndenda gukwira ati ugeta Ngai ukona no gukira akirite when God is silent he is at work. Hallelujah. When he is silent he is still at work akaruta wira akirite. Mwathani agocwo
nĩ tondũ kĩ we nĩ Ngai. Ndĩrenda kuga mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama. Ndĩrenda kuga mĩrimũ nĩ ĩgũthiĩ na ti rũciũ ũmũthĩ. Nĩ tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩanĩte thũ ciakwa, thũ ciaku moko-inĩ maku. Already Ngai nĩ arũĩte mbara. Already Ngai nĩ arũĩte mbara. Wĩra wa Baraki no gũthiĩ kĩrĩma-inĩ, nake Ngai aingĩrĩre irie mbura, igũrũ rĩrekererie mbura, nĩgetha thũ ici ciatua kũũra, magũrũ mao matikũhota kũũra, nĩgetha makore hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, egũtwarĩra metha mbere ya thũ citũ, mone ũrĩa tũrarĩa. Hallelujah. Turaiga Adoni Bezeki ndagũtũtinia ciara ici nene thĩinĩ wa maandĩko nĩguo kwĩragwo, nĩgetha tũtigekĩre mĩhũri, nĩgetha tũtikoe indo. No ndĩrakwĩra atĩ tũtikũrĩra rungu rwa metha, tũrĩrĩagĩra igũrũ rĩa metha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Nĩma nĩtũkirĩrĩirie, nĩma mbara tũkona Ngai nĩatũkirĩire. Ihinda rĩrĩ ngoro citũ cikainama. Hĩndĩ ĩno gũtarĩ mbeca, hĩndĩ ĩno gũtarĩ na thayũ, hĩndĩ ĩno gũtarĩ kũndũ gwa gũteng'era. No nĩtũthomeirwo maandĩko kĩambĩrĩria, twerwo atĩrĩrĩ atĩ thũ citũ cirĩũka na njĩra ĩmwe. Sisera arĩũka na njĩra ĩmwe, arĩũka na komanda ciake ciothe na njĩra ĩmwe, no njĩra mũgwanja nĩcio marĩũra nacio. Hallelujah. Maandĩko matiugĩte nĩ ithuĩ tũrĩũra, maandĩko maraiga nĩ thũ citũ cirĩũra na njĩra mũgwanja. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩigana Ngai we mwenyewe, na Ngai tũndeyugithagia, haigaga na ageka. Ũndũ ũcio kũhinyĩrĩirie, ũmũthĩ tũrathiĩ naguo mũciĩ. Ũndũ ũcio hoete mĩaka na mĩaka, ũndũ ũcio wĩhingĩire. Maandĩko maraiga atĩrĩ ndũgũthiĩ namo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 118, maandĩko maraiga God will wipe away our tears, and it is today not tomorrow, not yesterday but today. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩguo Ngai twaratũgiria maithori, ũmũthĩ nĩguo Ngai twaratũruta harĩa tũrĩ. Nĩ hĩndĩ egũtwambararia, nĩ hĩndĩ egũtũtwara harĩa endaga, nĩ tondũ ndatũmbire tũgateceka, ndakũmbire wĩ ũgateceka, akũmbire ena wĩra mwega thĩinĩ waku. Hallelujah. Nĩguo tũhinyĩrĩirio nĩ ngoma, na maandĩko maraiga Satan under our feet. Ngoma no nginya aikare rungu rwa magũrũ maitũ, ndaikara igũrũ ritũ, no nginya aikare rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrũgamei, tũrũgamei. Kwenda ndongorerio rwĩmbo rũrũ, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga nĩwe. In the mighty name of Jesus. Na wĩre Ngai ũndũ, mwĩra nĩ ũmũthĩ. It is today, not tomorrow, oh God. It is today. Ngai akamagucugurikira ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩa makuohete marainũka wĩ muohore, mone ũhotani wa Ngai, ndũgũkua nĩ ũgũtũũra, mone wega wa Ngai. In Jesus' mighty name. Rikama Messiah. Rikama Yandoro Messiah. In Jesus' mighty name. Vaya moko na igoro. Vaya moko na igoro. Vaya moko na igoro wohorwo. Igosho. Niene kwenda gayo maidage. Nigenaga mona newe. Toru newe kagawe ganauka dera higosho.
arugamite oguo ni tuninite andu aya angi othe no Sisera ni arugamite muthenya wa umuthe ndirenda tunine Sisera uri ogiretie tuthehereme uri urehete mirimu Sisera ucio aronekana ni tondu Jairi ni ekurugama muthenya wa umuthe na ni ekunina Sisera Ngai haha hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthe atatiga ni Ngai uturuire bara tutioi komerwa no Ngai we mwenyewe ni eguturuirira muthenya wa umuthe thiini wa ritwa ria Jesu ndirenda kuga ongorwo wina ibataro worera tuhoe hamwe nawe uraigwa Sisera ni agutwarite ukaigwa mbuto ici cia Sisera nacio ndininite na ndukariganirwo mbwe iria nini onacio nĩ ithukagia mithabibu ndirenda kuga umuthe nĩ turacinina in Jesus mighty name oya guoko iguru na umere haha mbere in the mighty name of Jesus rikaba mama yandorobosaya rikamayanda rabasanta rababaganda in the mighty name of Jesus umera haha mbere tuhoe hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũraigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte Sisera eho nĩ maragũthumbũra twĩho kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu njetereire arĩa maroka ndũgetigĩrie andũ ũrĩa mekuga werora Ngai araiga nĩ ũmũthĩ na ti rũciũ nĩgetha Ngai atuĩke wa kũnina ũndũ ũyũ in the mighty name of Jesus rikamayandorobosaya oh Jesus we need you oh God we need your presence mwathani uka muthenya wa umuthe nigetha tuone hinya waku no hoti hangikorwo hau na wi murwaru ukatuhoe Jehova ni ahonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuri araika maandiko maraiga araika makirwa nao na magĩtuĩka kũmahota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu turetia mũraika Mikaeli arũĩrĩre ciana citũ arũĩrĩre kanitha witũ arũĩrĩre family citũ in the mighty name of Jesus ndirenda tuhoe kanitha oyai moko tumorotererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ turetĩkia ũmũthĩ Ngai arathi gwĩka ũndũ mũnene Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ndarehe apendwa ya moko-inĩ maku Ngai we mũrũi bara wa kũgegania Jehova turenda kũnina roho wothe wa Sisera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu turaregana mĩrimũ yothe mwathani turaregana na cioho ciothe Jehova Ngai turaregana na wĩra wothe wa ndaimono turaregana na magongona mothe morĩa moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twaiga matirĩ na hinya Ngai igũrũ rĩa apendwa aya mwathani matũmĩre Jairi mwathani nĩgetha mahotanire gwĩ thũ ciao nĩgetha Sisera mwathani ahũrĩrio mũcumarĩ nginya mũtwe wake nginya ũthece thĩ Jehova Jire na kuma ũmũthĩ twaigania ahotani kuma ũmũthĩ twaigania atũũria kuma ũmũthĩ twaigania arathime kuma ũmũthĩ ndamahoera gũtherema ndamahoera kuombarario nĩwe nĩ tondũ we Ngai wĩkaga na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraiga na kanitha ũyũ ũrathime no wĩke wega Ngai rathima shirika yothe mwathani marute from one glory to the other nĩ tondũ nĩ ũhotaga mothe mwathani no geka maũndũ manene ma magegania it is in Jesus mighty name we do pray and believe amen Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega amen Bwana asifiwe. Thank you Virginia Peter nĩ ũndũ wa kiugo kĩega na gũtwĩra twambate kĩrĩma-inĩ mwathani agocwo marĩa mothe matũtindĩkĩte tũmambatie kĩrĩma-inĩ na no tũkũgĩa na ũhotani. Thank you no tũthiĩte wega rĩu nĩ ihinda rĩa mũhothi na tithe and offering tũgĩtongorio nĩ Elder Ruth. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ihinda rĩa kuoya mũhothi na tũkonjĩrĩria na arĩa mena tithe moke nĩguo tũhoerwo nĩ ũndũ wa Ngai gũtwĩka wega na gũtũhe gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena tithe karibuni.
waku na iguru wire Ngai undu iguru waku Elder Mutonga. Thank you. Kanitha nĩ tũrũgamei tũhoe hamwe na wapendwa aya. Tũhoe. Mwathani, owe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe mega, owe Ngai witũ twĩciragia meciria mega na ma thayũ, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ watũhe, na nĩguo Mwathani ndungata ciaku cirehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Nĩ tũkwenda kuuga atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwamũkĩra, na makĩria tũthiĩ na mbere kuuga atĩ ndungata ciaku Mwathani matuĩke a kũrathimwo nĩwe Ithe wa matu-inĩ. Harĩa gĩcunjĩ gĩkĩ kiumĩte nĩ tũkũhoya twĩtĩkĩre gũkĩongerera, na nĩguo na hĩndĩ ĩngĩ Ithe wa matu-inĩ makarehe kĩndũ na kĩngĩ Ithe Mwathani mwega. Nĩ tũĩ atĩ thutha wa maruta maya Mwathani nĩ harĩ gweterera na kwĩhoka maũndũ maingĩ Mwathani. We Mwathani nĩ ũtũĩ na mũndũ rita rĩake Ngai. Maũndũ marĩa andũ aya maragerera Ithe wa matu-inĩ na mangĩenda ũmahingie, ĩtĩkĩra Mwathani tuĩka wa kũmahingĩria, tuĩka wa kũmaruta gĩkĩro kĩmwe no matware kĩrĩa kĩngĩ. Twagũtĩa na twakwambarĩria na tũya gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ya mũrathime na mwĩke wega, mũndũ ũngĩkorwo ena ngatho nĩ ihinda rĩanyu. Mũndũ wĩkĩirwo nĩ Ngai ũndũ nĩ ũrenda kũmũcokeria ngatho na iruta rĩaku, karibuni. Margaret. Basha na iguru tucokie ngatho hamwe. Nĩ tũgũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu Ngai Ithe witũ wa kĩgongona, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani hamwe na ndungata ici Mwathani Ngai Ithe witũ. Jehova kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ũmekĩire Ithe witũ wa kĩgongona. Jehova Ngai Ithe witũ wa kĩgongona nĩ tũgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre ngatho ici Mwathani mambararĩtie na kũrũwe Ngai Ithe witũ. Jehova ti-itherũ nĩ ũmatungatĩire, ti-itherũ nĩ ũmacereire Mwathani, ti-itherũ nĩ ũmahĩtũkĩtie ikĩro-inĩ nyingĩ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai Ithe witũ. Nĩ ũmarũĩrĩire mbara Mũthamaki mwega, na nĩkĩo moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai Ithe witũ. Amũkĩra ngatho ici Mũthamaki ũrĩ tha Mwathani Ngai Ithe witũ. Jesũ witũ wa kĩgongona Mwathani, twĩkĩre maũndũ manene Ngai, na makĩria ona ithuĩ Mwathani ũtũririkanagia atĩ Jehova atĩ Mwathani nĩ ũkenagio nĩ ndungata iria Mwathani cigũcokagĩria ngatho Mwathani. Citherie Mwathani ici ciambararĩtio na kũrũwe Ngai Ithe witũ, na makĩria Mwathani ũthiĩ ũkĩmatongagia ngoro ciao Mwathani, na ona ũkĩmonekanagĩra maũndũ-inĩ mao mothe Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai Ithe witũ, nĩ twagũthaitha Mwathani na twakwĩra nĩ thengiũ, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Deacons na deacons magĩũka tũkĩrehe mĩhothi itũ, Neema, Bethel na Salom na Mũthaiga, mũkũrehe cianyu thutha-inĩ tondũ mũramenya nĩ ihinda rĩa kũgeria gũtindĩka ngiri 300. Hallelujah.
Mucio yo koimera ku. Ndamera gaciuga ici. Ate. Atine ne kurigai. Oguo. Ucio mũthenya mĩawakia. Na mũthenya wa mũtheri. Ngai nĩakũmaga thĩna. Nake akaukia kĩnyararo. Wana toyo ndio mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Igua Ngai witũ onaga. Nyingĩ mwĩcirĩria wa andũ. Na wa Ngai nĩũtigaine. Andũ othe makĩona gĩkuũ. Ngai witũ onaga muoyo. Ũkĩgerera mathĩna. Ngai witũ onaga wĩra. Ngai nĩakũmaga thĩna. Akaukia kĩnyararo. Wana atĩ ũyũ nĩguo mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Akaukia kĩnyararo. Wana atĩ ũyũ nĩguo mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Akaukia kĩnyararo. Wana atĩ ũyũ nĩguo mũthĩ. Ngai nĩakũmaga thĩna. Rĩu nĩ ihinda rĩa district icio ingĩ, Elder Sam, Elder Ngũnjiri, Elder Karanja, mũke nĩguo tue mĩhothi ya district icio inya. Peterson, ũgoteithia KK. Muthaiga. Karibuni sasa. Kogo nĩ district icio inya. Tũtigarĩte na district ya Sam, Sharon, Muthaiga, Bethel na Neema. Andũ mokae kwĩyea ũnda wao. Tũraria support ya parish. Nĩyo tũrarehe. O toguo rwĩmbo rwatũinĩra wega Ngai nĩakũmaga thĩna. Mũkĩre nĩgũgĩte gũkorwo Monia modeni toine gaina komagadena akautia kenaro monacho yone dio mote gaina komagadena uria ndaguko
Nyakumaga thina akaukia Kenyararo kuona ati uyu ni umuthi Ngai nyakumaga thina. Mwathani oguo niguo twandikire na twandikiri nĩ ũtũtongetie Mwathani, nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, ũtũhete mĩhũmũ ndũgatũhe afya njega Mwathani, no tũhote gũkũinĩra, no tũhote gũũka, no tũhote gũthiĩ, no tũhote kwaria ithuĩ Mwathani ũtũtongetie tũgakena ũgatũninĩra nginya thĩna Mwathani wa mĩrimũ Ngai tũkauga nĩ wega Mwathani Ngai matu-inĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ Mwathani twĩ ciana ciaku Mwathani twacokia ngatho nĩ ndungata ciaku Mwathani cia Neema, Bethel, Muthaiga na Sharon maraikarĩre thĩ Mwathani Ngai matu-inĩ na eroda wao na jiko ciao magabanga na memba maigithagĩria atĩ Mwathani wĩra waku Mwathani ũngĩritũha wĩra waku ũngĩgĩa na mathirĩ na mathĩna nĩguo kũgĩa na thĩna mũingĩ mũno ũtungata-inĩ Ngai witũ na marauga Mwathani nĩ megũka Mwathani gwaku Ngai matu-inĩ marute wĩra ũyũ Mwathani na kĩo nĩ tondũ twaũruta na kĩo Mwathani nawe nĩ ũgũtũrutĩra witũ biacara-inĩ citũ twaruta wĩra waku Ngai mĩciĩ itũ no ĩkũrũgama twaruta wĩra waku Mwathani na gũkũhe Mwathani matu-inĩ ũkene ona ciana citũ itigũkua itikuona thĩna ona Mwathani Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho thengiũ Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwega ũtariganagĩrwo nĩ ciana ciake rathima ndungata ici ciaku Mwathani matikanage matũũrie wega-inĩ waku Ngai mangĩkabatara kĩndũ ũkamahe makaiganĩra ona magakena nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nao kanitha waku Mwathani Ngai matu-inĩ nĩ moka Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku moka macoketie ngatho Mwathani nĩ ũrĩa twĩkĩte wega o tũrĩa tũkugaga rũcinĩ Baba Mwathani nĩ ũtũteithĩtie gũtũteithia Mwathani ciana citũ icionete thĩna Mwathani wa matu-inĩ we nĩwe tũkwĩra wĩ mwega nĩ twakũnenehia na twagũtĩĩa Mwathani o ũrĩa tugire rũcinĩ Mwathani Ngai ũkĩhonia Mwathani Ngai wa matu-inĩ mũndũ na ũkiuga korwo mwĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wanyu no hanane na ũguo ndamwĩra ũkai na nĩ mũkũhona na rĩrĩa mokire na makĩgĩa na wĩtĩkio mwega maũndũ mao mothe makĩagĩra twahoya Mwathani Ngai kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩtuĩte biacara citũ mĩciĩ itũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ wĩonanie na tũnyĩka Ngai igua tha nĩ twagũthaitha Mwathani na nĩ wegeni waku na mũigua Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Mwathani agocwo nĩ twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jacinta Wanjikũ ngahonoka na ngaiguĩrwo tha nĩ Ngai. Tutasimama ndio tuombe. Chairman Diaonge. Studio. This Sunday, the 6th of July 2025 at PCEA Sosiani Church. Hosted by our parish minister, Reverend Albert Gekonyo, LCC Chair, Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church Fraternity. We worship. Guest speaker, Reverend Jason Werichia. Kindly note, we will have a home communion. PCEA Sosiani Church, as always, oasis of love.
Imagine, kuna kai mtoto